President Uhuru Kenyatta agĩte na gĩikaro na athuri a rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ o ũndũ ũmwe na atongoria a kĩũteti kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Rĩrĩ ndereti ya ũteti wa gũtiganĩrwo ĩthiĩte na mbere na gũcaca gũtigarĩte mĩeri ĩna tu mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio. President Kenyatta nĩ orĩtie atongoria acio gũtigĩrĩra atĩ nĩ makaiyũkia iturwa nyingĩ cia mbunge, cia Senate, cia ma MCA na cia magavana nĩguo magakorwo handũ hega gwakinya nĩ ũgai-inĩ wa keki ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na kũgĩa na mũgambo mĩbango-inĩ ya maũndũ ma ũkũria wa bũrũri na matũra ma gĩtarũ gĩkĩ. Kũratuĩka President nĩ atarĩirie atongoria acio gĩtũmi gĩake gĩa kũnyitana na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga rĩrĩa mageithanirie ngeithi cia thayũ mwaka-inĩ wa 2018 na amoria mathiĩ na mbere na kũmathĩra Raila kura matũra-inĩ marĩa maumĩte. Itigarĩte thikũ 135 nĩguo bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene na kũratuĩka President nĩ aririkanirie atongoria aya atĩ nĩguo gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩgakorwo na uge thirikari-inĩ yũkĩte no mũhaka magatigĩrĩra atĩ andũ arĩa maingĩrio wabici-inĩ cia mũingĩ nĩ arĩa maigĩte wĩra wa mũingĩ mbere ya maũndũ mao kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.